Nĩ ngatho noguo watarĩria nĩ atĩ rũcinĩ rũrũ hũrĩte kambĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru na kũrĩa mũthenya wa ira gũkũ nĩ kũmwe kwa kũrĩa maabitha a borithi makoretwo makĩorotwo nĩ kumana na wagi wa wĩigĩrĩrĩki harĩ ũruti wĩra wao, na maabitha mũgwanja a borithi kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru mathiĩte na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Menengai thutha wa kũhũra rithathi na kũraga mwanake ũmwe na ũrĩa ũrathikirwo mũthenya wa ira. Na mũthenya wa ira ningĩ tũragĩkorwo tũkĩona abithaa wa borithi mũthenya barigici mbere ya maitho kamera ũndũ ũmwe na kamera cia thiri akĩhũra mũndũ rithathi na kũmũnina mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. No hihi mũingĩ nginyagia ndagĩka ĩno ũrĩ na mwĩhoko na maabithaa a borithi gũkũ bũrũri-inĩ? Hama rĩtwa makwa niĩ njĩtagwo Ndĩritũ wa Gachagua, niĩ ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ Naikuru gatagatĩ. Kenya ĩno tũtiramenya ona tũgũikara, ti kwega thirikari ĩrĩa twĩnayo handũ ha gũtũrũgamĩrĩra ithuĩ ta wananchi nĩo maratũhũra. Nĩ tũgĩte na ngoma yũkĩte, ngoma ng'eni ya kũraga ciana citũ, na ngoma ĩyo nĩ tũrauga ĩhotwo tondũ ĩharĩ ĩrĩ nĩ ĩremenya. Ngoma nĩ tũramugĩrĩria mũno, tũtirĩ hĩndĩ tũraikarania ithuĩ na ngoma, nĩ itha ngoma agĩthiĩ kana ithuĩ tũkĩmweherere. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũrauga, ithuĩ tũrauga okorwo thirikari nĩ ĩremetwo nĩ gũtũgitĩra matigane na ithuĩ twĩgitĩre, tondũ tũtirĩ na ũgitĩri na gũtirĩ baida tũrona ona ĩmwe yumanĩte na thirikari ĩrĩa twacagũrire. Na hihi thengio tukĩingĩra harĩ we nĩ tuonete bũrũri ũkĩoya mwerekera mwerũ wa maabitha a borithi marĩ wĩra-inĩ gũkũ Naikuru, mbunge-inĩ ya Naikuru. Nĩ tuonire batoni ya Nyanake ĩkĩhahithia nginyagia ajumbe athuri a mbunge ya Naikuru kwaga kũingĩra mbunge, no Nyanake ici iraruta mĩtugo ĩyo irũgamĩrĩirwo nĩ maabitha a borithi. Mũthenya wa ira nĩ tũronire ũndũ ta ũcio ũgĩcokera. Karĩha maabitha a borithi wĩigĩrĩrĩki wa ũruti-inĩ wĩra wao ũthiĩte kũ? Thengio mũno Simon, njĩtagwo Assumpta Wangui wa Muirũrĩ, mũikari mũhũri wa biacara na mũtongoria thĩinĩ wa Naikuru County. Ona niĩ ndarĩ hau harĩa acio mahingagĩrĩrio nĩ Nyanake iria cirehetwo, na nĩ tũrona ũcio nĩguo mũkondo ũrĩa thirikari yoete, atĩ rĩu marahũthĩra nginya Nyanake na magacirehe nĩgetha magacihe ũgitĩri nĩgetha cihote gũkabiliana na raia. Ũhoro wa ũgitĩri nĩ ũhagũkĩte na njĩra nene. Reke njuge thirikari ĩno nĩ meyohete matharaita ma kũhahica Mũkenya ũrĩa wothe ũtaraina rwĩmbo rwa thirikari ĩno. Njoke njuge atĩ gũkũ gwitũ Naikuru tũtigwĩtĩkĩra, ona ithuĩ nĩ tũkwĩgitĩra, ona ithuĩ nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa ũgitĩri witũ ithuĩ kĩũmbe, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra borithi ĩrũgamagĩrĩre Nyanake na magacirĩha na mbia citũ nĩgetha moke maingĩre ithenya-inĩ rĩa gũtũhahithia. Caimo tene ndũngĩoririe njĩra mũndũ ũngĩ, either ũrie security kana wona mũthigari, hau nĩho ũkũria. Thaa ici ndingĩũria mũthigari njĩra tondũ ekũnjĩrĩra acoke aneane hau mbere. Ndĩreciria ũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ maranyua thakame, na matiranyua thakame ya andũ arĩa akũrũ, maranyua thakame ya andũ arĩa ethĩ. Na angĩkorwo matiranyua thakame rĩ, kĩrĩa kĩratũma matũmwo handũ no nginya moragane rĩ, na no nginya morage mbeũ njĩthĩ rĩ, mission yao ĩrakorwo ĩrĩ kĩ? Ũcio nĩ uge wa aikari gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, na makorwo maheherera atĩ wĩyathi wa kwĩyaria ũrĩ oho, no wĩyathi wa thutha wa kwaria nĩguo mũndũ ataramenya ũrĩa ũhana. No macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mwaro nĩ waku mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.